Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri wa 11. Rekei tũhoe. Tũteithie Mwathani kwanagĩrĩra na mĩgambo itũ, ona kũgwatĩria na ngoro citũ atĩ we nĩwe Ngai, nĩgetha maũndũ-inĩ mothe Mwathani twĩkage twĩna gũgwĩtigĩra, ona gũkwĩhoka, ona gũgweterera, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria meciria maitũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩngwenda gũthoma maathani na ngũmathoma na njĩra nguhĩ ta ũrĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injiri ya Mariko mũrango wa 12, tũkĩambĩrĩria gũthoma mũhari wa 28. Na mwandĩki marũa ũmwe nĩokire ho na akĩigua magĩcira, na amenya atĩ nĩamacokeria ũhoro wega, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe? Nake Jesu agĩcokia atĩrĩ, rĩrĩa rĩ mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, Mwathani Ngai witũ rĩ, Mwathani nĩ ũmwe, na wenda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na gwĩciria gwaku guothe, ona hinya waku wothe. Narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene gũkĩra macio. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ, twagũthaitha. Thara ya mũthenya, ithomo na Injiri. Yende wapi injili yo, yende mbele. Yende wapi injili ya Yesu, yende mbele. Yende wapi injili yo, yende mbele. Yende wapi injili ya Yesu, yende mbele. Ndio maana nasema yende mbele. Ndio maana nasema yende mbele. Ndio maana nasema yende mbele. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ kĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya gũka. Mwathani twagũthaitha ũikaragie wega nyũmba yaku na nĩyo kanitha waku, ũkũrũmĩrĩire na mahingo ciothe, nĩgetha ũgitĩrwo nĩwe, ũikare ũtarĩ na haro ona ĩrĩkũ, na ũkũrũmagĩrĩre na ma mawĩra-inĩ mothe mega, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩgocwo, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Yaokoa injili yo, yaokoa, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa, yaokoa injili yo, yaokoa, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa. Ndio maana nasema yende mbele, ndio maana nasema yende mbele, ndio maana nasema yende mbele. Bwana asifiwe. Tuguthoma ithomo kuma ibuku ria gucokerithia maathani 29, twanjie hau muhari wa 1 nginya muhari wa 22. Deuteronomy chapter 29 verse 1 to 22. Namba cia kuona na ihenya nĩ 253. Na ngwĩciria no tuthome. Ciugo icio nĩcio cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova aathire Musa marĩkanĩre na ciana cia Isiraeli marĩ bũrũri wa Moabi, cia kuonganĩrĩrio na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩngĩ arĩkanĩire nao kũrĩa Horeb. Nake Musa agĩgĩta Isiraeli othe akĩmeera atĩrĩ, nĩmuonete maũndũ mothe marĩa Jehova ekire Firaũni ona ndungata ciake ciothe, ona bũrũri wake wothe, o kũu bũrũri wa Misiri, Makĩmeonera na maitho manyu, mũkĩmeonera na maitho manyu, o magerio manene marĩa mwĩoneire na maitho manyu, o na ciama, o na maũndũ manene ma kũgegania. No rĩrĩ, o na ũmũthĩ Jehova ndarĩ amũhe ngoro ĩkũmenya maũndũ, na maitho ma kuona, na matũ ma kũigua. Na niĩ ndũire ndĩmũtongoragia mĩaka 40 werũ-inĩ, nacio nguo cianyu itigana kũmũtuĩkĩra mwĩrĩ, kana iratũ cianyu ikĩmũtuĩkĩra magũrũ. Mũtigana kũrĩa irio iria cia ndũire, kana mũkĩnyua ndibei, kana kĩndũ kĩrũrũ gĩa gũtũma mũndũ arĩo, nĩgeetha mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Na hĩndĩ ĩrĩa mwakinyire kũndũ gũkũ, Sihoni mũthamaki wa Heshiboni o na Ogu mũthamaki wa Bashani makiuma nĩguo moke tũhũrane mbaara nao, na tũkĩmatooria. Tũkĩmatunya bũrũri wao, na ithuĩ tũgĩkĩũheana ũtuĩke igai rĩa Areubeni na Agadi, o na nuthu ya mũhĩrĩga wa Amanase. Tondũ ũcio maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ marĩa mũheetwo ũhoro wamo, mũmenyagĩrĩrei na mũmekage, nĩgeetha mũgĩe na ũũgĩ wa gwĩkaga maũndũ manyu mothe wega. Ũmũthĩ mũrũgamĩte haha mbere ya Jehova Ngai wanyu, inyuothe anene anyu na mũhĩrĩga na mĩhĩrĩga yanyu, na athuri anyu na anyabara anyu. Naguo ũguo nĩ ta kuuga arũme othe a Isiraeli, hamwe na ciana cianyu na atumia anyu, o na andũ a kũngĩ arĩa matũũranĩtie na inyuĩ o kũu iraro-inĩ cianyu, o na marĩ akunĩri ngũ o nginya agũtahĩri maĩ, nĩgeetha ũgĩe ho kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ kĩa Jehova Ngai waku ekũrĩkanĩra nawe, o na ũhoro-inĩ wake ũrĩa Jehova Ngai waku egũkwĩrĩra ũmũthĩ na mwĩhĩtwa, nĩgeetha agũtue rũrĩrĩ rwake we mwene na ma oma, na ningĩ nĩguo atĩ ha ũhoro wake atuĩke Ngai waku kũna, o ta ũrĩa akwĩrĩire. Na ningĩ o ta ũrĩa erĩire mathoguo Ibrahimu na Isaaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. Na ningĩ atĩrĩ, ti inyuĩ inyuiki ngũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ na inyuĩ, o na ngamwĩrĩra ũhoro ũyũ wa mwĩhĩtwa. No rĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũrũgamĩte haha mbere ya Jehova Ngai witũ hamwe na ithuĩ ũmũthĩ, o na ũrĩa ũtarĩ haha hamwe na ithuĩ ũmũthĩ, marĩ oho mohoro-inĩ macio. Nĩgũkorwo nĩ mũĩ atĩ twatũire bũrũri wa Misiri, o na ũrĩa twathire tũgĩtuĩkanĩria mabũrũri ma ndũrĩrĩ iria mwakorire mũrĩ njĩra, na nĩ muonete maũndũ marĩa me thaahu mũno ma andũ acio, na mĩhianano yao ya kũhoywo, nayo nĩyo indo cia mĩtĩ na cia mahiga na cia betha na cia thahabu iria ciarĩ thĩinĩ wao, nĩgeetha thĩinĩ wanyu ũmũthĩ hatikagĩe mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja, kana andũ a nyũmba ĩmwe, kana andũ a mũhĩrĩga ũmwe ũhũgũrĩtwo ngoro igatiga kũrora Jehova Ngai waku, atĩ nĩguo athiĩ agatungatĩre ngai cia ndũrĩrĩ icio, nĩgeetha thĩinĩ wanyu hatikagĩe na mũri wa mũtĩ ũgaciara maciaro marũrũ marũrĩte o ta nyũngũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ekũigua ciugo cia kĩrumi gĩkĩ, egathĩrĩrie na ngoro yake oige atĩrĩ, niĩ nĩngũgĩa na thayũ o na ndathiĩ na mĩthiĩre ya ũremi wa ngoro yakwa, ninanĩrie kĩrĩa kĩigũ na kĩrĩa kĩũmũ hamwe. Mũndũ ũcio-rĩ, Jehova ndakamũkirĩra, no makĩria marakara ma Jehova o na ũiru wake nĩmagatogerera mũndũ ũcio Okĩrĩrwo, nacio irumi ciothe iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ imũcokerere. Nake Jehova ahure rĩĩtwa rĩake rĩehere gũkũ thĩ mũhuro wa igũrũ. Ningĩ Jehova aamũre mũndũ ũcio amũthengie mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli agwatwo nĩ ũũru, o ta ũrĩa irumi ciothe itariĩ cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩandĩke buku-inĩ rĩrĩ rĩa watho. Na rĩrĩ, ha ũhoro wa rũciaro rwaku rũrĩa rũgacoka gũka thutha waku, naruo nĩruo ciana cianyu iria igacoka kwarahũka, o na mũgeni ũrĩa ũkoima bũrũri wĩ kũraya. Andũ acio-rĩ, mona ũrĩa bũrũri ũcio ũhũrĩtwo nĩ mĩrimũ mĩũru, o na ndwari iria Jehova agatũma irwarwo, na ũrĩa bũrũri ũcio wothe ũtuĩkĩte ũbiriti mũtheri na cumbĩ, o na kũhĩa gũtheri, na atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhandwo kũu kana gĩciare, na ningĩ gũtirĩ nyeki ĩngĩmera kuo o na atĩa, na atĩ ũhoro waguo ũrĩa ũtariĩ o ta ũrĩa kũng'aranio gwa Sodom na Gomora na Adima na Zeboimu gwatariĩ, namo nĩmo matũũra marĩa maninirwo nĩ Jehova nĩ ũndũ wa marakara o na mang'ũrĩka make hĩndĩ ĩyo ya andũ acio. Nakĩo kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Inasonga mbele Injili, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele, inasonga mbele Injili, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injiri ya Luka mũrango wa 8 na mũhari wa mbere, karatathi nĩ 1177. Injiri ya Luka mũrango wa 8. Na gũgĩkinya atĩrĩ, ihinda inyinyi rĩathira, atĩ nĩathiangaga agĩtuĩkanagia matũũra o na mĩciĩ, akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai, akĩũheanaga kũrĩ andũ. Nao arĩa 12 maarĩ hamwe nake, o na andũ anja amwe arĩa mahonetio, arĩa moimĩtwo nĩ ngoma njũru, na arĩa mahonetio mĩrimũ yao. Ũmwe nĩ Mariamu ũrĩa wetagwo Mũmagidali, nĩwe ũrĩa wahonirio, nĩwe ũrĩa woimirwo nĩ ndaimono 7, na arĩa angĩ nĩ a Joana mũtumia wa Husa ũrĩa warĩ mũrori wa indo cia Herode, na Susana, na angĩ aingĩ arĩa mamũtungatagĩra na indo ciao. Na rĩrĩ, rĩrĩa andũ aingĩ monganĩte, o na andũ moimĩte matũũra-inĩ mothe mokire harĩ we, agĩcoka akĩmagerekanĩria ũhoro akĩmeera atĩrĩ, mũthuri nĩoimagarire agĩthiĩ kũhura mbeũ ciake. Na rĩrĩ, acihuraga imwe, na rĩrĩa acihuraga imwe ikĩgwa mũkĩra-inĩ wa njĩra, nacio ikĩrangwo nĩ makinya ma andũ, nacio nyoni cia rĩera-inĩ igĩcirĩa. Nacio imwe ikĩgwa thĩ rũnyanjara-inĩ, nacio ciamera ikĩhoha tondũ hatiarĩ na kĩmeru. Nacio ingĩ ikĩgwa o mahiga-inĩ, nayo o mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ikĩgwa mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩgĩkũranĩra hamwe nacio. Sorry, nĩ maitho maregire na macicio ndirĩ, igĩciharagania na imwe nacio imwe ingĩ ikĩgwa thĩ tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, nacio igĩkũra igĩciara o ĩmwe maita 100. Na marĩkia na arĩkia kuga maũndũ macio akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ũrĩa wĩna gũtũ no akĩigue. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgamĩte ũguo nĩ tũkũnyitanĩra ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ ũturagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tigagai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ kũrĩa indo irĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na irotaga, ona kũrĩa aici matũrĩkagia makaiya, no mwĩigĩrei ũtonga wanyu igũrũ kũrĩa indo itarĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na itarotaga, na kũrĩa gũtarĩ aici matũrĩkagia makaiya. Tuikare thĩ tũrũmĩrĩrwo rĩanĩrĩra rĩa ũhiki. Nĩ ngũmũhe ũhoro wa kĩmenyithia kĩa ũhiki kĩrĩa ũrĩa ũgakorwo thĩinĩ wa gatagatĩ ka Mr. Moses Ngigĩ Mbũgua, nĩ mwana wa Charles Mbũgua Ngigĩ, sublocation ya Karura, location ya Gathiga, division Kabete, county ya Kiambu. Kanitha wake nĩ ũyũ wa St. Mark's Church Mũkũi, akĩenda mahikithanio na Miss Hannah Wambui, mwarĩ wa George Kinyanjui Ndung'u. Sublocation yao nĩ Mathonja, location Tigoni, division Limuru, county Kiambu. Kanitha wake nĩ St. Stephen's Red Hill. Acio erĩ marenda gũkorwo makĩnyitithanio na ũhiki mũtheru, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mbere rĩa kũũria korwo kwĩna mũndũ wĩna kĩgiria kana gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgiria acio erĩ manyitithanio, nĩ wega one mũtungatĩri. Ũhiki ũcio ũkahikithanio St. Stephen's Red Hill mweri 6 mweri-inĩ wa December mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Thank you. Mama, Invite praise and worship team matũtongorie nyĩmbo igĩrĩ tu na rũmwe rwa mahoya tũthiĩ na mbere. Mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ mwendani Ngai, Gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Wathecereirwo mũtĩ igũrũ, Thakame ĩitĩka matigio-inĩ, ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo. Jehova mũnene wa ita mũthamaki wa thamaki, nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwerũ, nĩ twanyiha twĩ mbere-inĩ ciaku, twamenya we wĩ mwĩhokeku na ithuĩ tũrĩ andũ makũhĩtagia na njĩra ciothe. Twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene tũgĩgũthaithaga Ngai, tũkĩgwetaga thakame ya mwana waku Kristo, na nĩgetha ĩtũtherie Ngai witũ, na nĩgetha igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩtĩkĩrĩku kũrĩ we Ngai. Thengiũ nĩ tondũ tũrehete tũrĩ atumia, ũkarehe athuri, ũkarehe anake, ũkarehe airĩtu, na ũkarehe ciana nini Ngai, nĩ tondũ nĩ ũkwenda gũtwarĩria, nĩ ũkwenda gũtũkania, nĩ ũkwenda gũtũtara Ngai witũ, na ithuĩ nĩ twetereire kĩrathimo kumana kũrĩ we. Thengiũ nĩ tondũ kĩgongona gĩaku nĩ kĩaragia maũndũ manene Ngai, na nĩkĩo rũcinĩ rwerũ nĩ tũkire Ngai witũ, na nĩgetha warĩrie ngoro citũ, warĩrie meciria maitũ Ngai witũ, ũhonie mĩĩrĩ itũ, ũhonie ngoro na ũhonie meciria Ngai. Kũrĩ arĩa marwarĩte Ngai witũ, mũtũnda waku ũrĩa ũrahũrirwo reke ũmahonie rĩu Ngai witũ. Kũrĩ arĩa mathĩnĩte Ngai witũ, reke Ngai witũ wega waku ũmakinyĩre Ngai. Kũrĩ arĩa Ngai witũ maraigua mathinĩkanĩte Ngai, twagũthaitha ũmarahũrĩre hinya mwerũ Ngai, nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ tũragĩtĩĩa Ngai, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩratwarĩrĩria Baba, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩanatwĩkĩra maũndũ maingĩ Ngai, na ithuĩ nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai witũ, nĩ tũkwenda gũkwĩhoka, nĩ tũkwenda gũgweterera, nĩ tondũ rĩrĩa twagweterera norĩo tũgĩaga na hinya Ngai witũ. Tuoka harĩ we nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ Ngai, tuoka harĩ we nĩ tondũ mĩciĩ itũ nĩ mĩrwaru Ngai witũ, na nĩgetha ũmĩhonie. Tuoka nĩ ũndũ wa athuri aitũ Ngai, ũmaiguĩre tha. Tuoka nĩ ũndũ wa atumia, ũmaiguĩre tha Baba witũ, na makĩria iguĩra ciana citũ tha iria ciũnũhĩtwo nĩ thĩ Ngai, makareherwo maũndũ maingĩ na mekũmonũha Ngai, no nĩ tũramenya ũndũ ũyũ ũmwe Ngai, atĩ we Ngai witũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wahotwo. Nĩ tũgwetereire igũrũ rĩa ciana citũ, arĩa matarĩ na mawĩra Ithe witũ gĩtĩkĩra kũmahe Ngai witũ, arĩa morĩtwo nĩ hinya Ngai witũ gĩtĩkĩra kũmarahũrĩra hinya mwerũ, arĩa maraiga Ngai witũ atĩ nĩ ũriganĩirwo nĩwe, reke makuone mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ kũrĩ arĩa makwetagĩrĩra Ngai witũ nĩ makuonaga. Thengiũ Ngai witũ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, tuoka harĩ we tũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa atongoria aitũ arĩa ũtũhete a bũrũri ũyũ witũ Ngai, na makĩria tũgĩkũnengera president Ngai, tũgĩgũthaitha Ngai witũ nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa yothe angĩkorwo akĩbangĩra bũrũri ũyũ, mĩbango mĩũru mĩgarũre ũmĩtue mĩega Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũgarũri wa maũndũ, mĩbango mĩega reke ĩkinyanĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro Ngai. Ririkana kuma ũrĩa mũnene president nginya ũrĩa mũnini wĩ kũrĩa thĩ Ngai, ririkana raia yothe Ngai witũ arĩa marakaya na magathĩna Ngai, na tondũ Baba nĩ ũiguaga kĩrĩro kĩa andũ aku, nĩ tũĩ nĩ ũiguĩte kĩrĩro kĩa andũ a bũrũri wa Kenya Ngai, gĩũke rĩu nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe twetereire nĩgetha ũnyamarũre bũrũri ũyũ. Thengiũ nĩ tondũ nĩ tũhandĩte irio thĩinĩ wa mĩgũnda itũ. Baba witũ nĩ twetereire mbura ya kĩmera Ngai, nĩ tũronire tũkĩhanda twagũthaitha ona igĩkũra tũgakorwo kuo Ngai, ona ikĩgethwo tũgakorwo kuo nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũtwĩraga ũndũ o wothe tũkahoya tũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Kristo Ngai witũ nĩ ũkawĩigua. Ĩtĩkĩra gũtũigua Ithe witũ. Thengiũ nĩ tondũ nĩ tuoka nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩaku, na makĩria kĩgongona gĩkĩ gĩa kanitha ũyũ wa St. Mark's Mũkũi Ngai witũ, tũgagũthaitha nĩ ũndũ wakĩo nĩ tondũ Ngai witũ kĩrĩ na mĩbango mĩnene Ngai witũ, na makĩria ya kũgocithia rĩtwa rĩaku. Wĩra wa mũcatha tũkaiga mbere yaku Ngai, nĩ tuonete ũgĩkinyũkanĩria hamwe na ithuĩ Ngai, na nĩ tũretĩkia Ngai witũ atĩ ũndũ wothe Baba witũ ũrĩa wambĩrĩirie Ngai witũ nĩ ũrĩkagĩrĩria Ngai, na nĩ tondũ nĩ tũroneire ũkĩambĩrĩria ona ũkĩrĩkĩrĩra Ngai witũ tũgakorwo kuo nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ area Dean Grace, thengiũ mũthamaki ũrĩ tha, twamwĩtĩria thayũ agĩtungata kĩgongona gĩkĩ, twamwĩtĩria wega waku, twamwĩtĩria hinya mwerũ Ngai, twaririkana ona bamĩrĩ yake mekũraihu na gũkuhĩ Ngai, ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmaiguĩra tha Ngai. Baba witũ tũkaririkana Ngai witũ evangelist witũ Stanley Ngai ona mũciĩ wake Ngai witũ na andũ ake na maũndũ make. Tũkaririkana wa leaders Ngai witũ Paul and Jane, mighty King of Glory. Tũgagũthaitha nĩ ũndũ wa famĩlĩ ciao o kũrĩa mangĩkorwo marĩ Ngai witũ. Tũgakwĩra Ngai witũ atĩ tondũ nĩwe wametire nĩ ũrĩ na hinya wao wa kũmongerera nĩgetha mahote gũgũtungata. Twagũthaitha nĩ ũndũ wa department ciothe Ngai. Twambĩrĩirie gĩkundi gĩa athuri gĩa Kama Ngai witũ nĩ tũĩ athuri nĩo mĩtwe Ngai. Twagũthaitha ũmeke wega. Tũgagũthaitha nĩ ũndũ wa Mothers Union na atumia othe a kanitha Ngai. Tũgagũthaitha nĩ ũndũ wa youth itũ Ngai witũ. Na makĩria tũgakũgatha na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tuonete ũkĩmeka wega. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩmahe Ngai witũ mĩciĩ Ngai witũ. Tũkagũthaitha nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa Moses wĩ mbere Ngai witũ. Ũthiĩ ũkĩmũheaga ũhotani mũnene Ngai o nginya ũndũ ũcio ũkinyanĩre Ngai witũ. Tũgagũthaitha nĩ ũndũ wa Sunday school Ngai witũ. Tũgagũthaitha nĩ ũndũ wa praise team Ngai ona ikundi ciothe Ngai witũ ona the entire congregation tũkamĩneana guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ mũthamaki witũ arĩa wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ marĩ mahotwo. Na rĩu Ngai witũ ona twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku service ĩno yothe ĩgĩthiĩ na mbere Ngai witũ nĩ tũkwenda gũtongorio nĩ hinya waku, nĩ tũkwenda roho waku mũtheru athamake nĩ tondũ roho waku athamaka maũndũ manene no mekũhinga. Nakuo kũrĩa guothe wambĩkĩirwo kĩgongona gĩa gũgũthaitha we Ngai wa ma na ũtugi cera kuo nĩ tondũ nĩ andũ aku marĩ kuo Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ mothe Ithe witũ marĩa twakũria na marĩa tũtanakũria na nĩ matwagĩrĩire. Thiĩ na mbere ũgĩtũiguagĩra tha na ũgĩtũheaga nĩ tondũ nĩ kũnyiha twanyiha Ngai witũ nawe wonekane tondũ twahoya wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Twasema asante, twasema asante ewe Mungu wangu. Tukuria tuthomerwo notices. Alpha na Omega, wewe ni Alpha na Omega, wewe ni Alpha na Omega, ewe Mungu wangu. Twasema asante, Baba, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Kanitha mwathani agocwo. Nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia, kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri wa 11. Nĩ ngũria kana kũrĩ ageni matũcereire ngĩkorwo wĩ kuo na ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ rũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Na mũgeni ũmwe harĩa erĩ kematũgeithio ndagĩka ĩmwe tu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Mwathani agocwo. Amarĩtwa nĩ Walter Karanja. Ndirĩ mũgeni mũno kanitha ũyũ no ta wa mũciĩ na ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kũgoca na kũhoya hamwe na inyuĩ. Thank you. Mwathani agocwo kanitha. Amarĩtwa njĩtagwo Margaret Nyambura na ndĩ mũhonoku na nĩnyendete Jesũ, ndenda nduĩke mũciriki wa kanitha ũyũ. Thank you nĩ ũndũ acio magũtũcereire na Nyambura oiga arĩthomaga na ithuĩ katiguo ndaigua. Nĩ wa Nazareth, nĩ wa itũra rĩa Nazareth. Andũ a Nazareth mũmũnyite na mũmũingĩrie nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ rũgendo rũmwe. Ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Area Dean Grace, ona hamwe na kĩama gĩa kanitha, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire, ona arĩa mararũmĩrĩra online. Ũmũthĩ twĩna ngwatanĩro theru. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga rĩa mũcatha, no tũthiĩte o wega. English service kiumia matũheire 6,000 na ciringi 30, Kikuyu service 10,910, ciothe ciaturanĩrwo igoka 16,940. Ũmũthĩ ihiga tũkwĩrwo nĩ David Wanyoike. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ ona arĩa maheanaga online, Ngai wa muoyo amũrathime. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kiumia kĩ mbere itũ nĩkĩo tũgakorwo twĩna Family Thanksgiving Day, nĩkuo tũgoka tũgĩthome twĩ hamwe Kikuyu service na English service, na service ĩkambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. Na mũthenya ũcio wa kiumia tũgakorwo tũkĩina na cell groups, koguo o itũra rĩthiĩ rĩharĩrie na rwĩmbo rũrĩa maka present mũthenya ũcio wa Sunday. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maratũmenyithia commissioning no ĩkuhĩrĩirie, ĩgakorwo kuo mũthenya wa Aramithi mweri 20 kũrĩa Emmanuel Church Committee, na ciana igacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 1 cia rũcinĩ, na magoka na ciringi 100 na snacks. Ciana icio ikamũrwo magoka rũciũ kanitha-inĩ nĩguo methime uniform ĩrĩa maragũrire, nĩguo angĩkorwo ĩkĩrĩ na mahĩtia ĩgĩthondekwo. Aciari arĩa mena ciana icio nĩ marorio mone chairperson wa Children's Department thutha wa service. Nĩ tũrerwo mũthenya wa Friday nĩ kwarĩ na dinner fund day, na nĩ yathire oro wega, na aciari nĩ maracokerio ngatho nĩ ũndũ wa kũheana ciana ciao. Nĩ gũgakorwo na Archdeaconry Vocational Bible School, nĩ ta Bible study ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 4 na mweri 5 wa December kũrĩa St John's Karura, na ciana cia Sunday school na teens nĩo marendwo meyandĩkithie o mwana na ciringi 200. Nĩ makaheo lunch na snacks. Kuma kũrĩ Mothers Union Department nĩ maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na seminar ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa St John's Karura mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Atumia othe nĩ marorio maga attend seminar ĩyo na magakorwo mehumbĩte Mothers Union uniform. Nĩ tũrĩ na ũhiki ũcio twanĩrĩrwo wa Moses Ngigĩ. Atumia nĩ mararirikanio maheane kĩheo kĩao kũrĩ committee members nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria. O atumia nĩ mararirikanio nĩ kũrĩ na contribution ĩrĩa ya 1,000 ya gũthiĩ kwĩ mwako ũrĩa wa diocese wĩ Red Hill, na mũico wa kũheana mbeca icio nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 18. Last Sunday nĩ twarĩ na retirement ya Jane Wacuka wa Cira, na nĩ acoketie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra ona nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrĩ kuo mũthenya ũcio. Cell group nacio cihana ta ũũ: Judea magathiĩ kwa Jacinta Njung'e Jumaine thaa 10, Galili magathiĩ kwa Wangaithe Jumaine thaa 10, Nazareth nĩ marorio matithie thutha wa service, Macedonia nĩ marerwo magathiĩ kwa Margaret Nyagĩthua Jumaine thaa 10, na no marorio matithie thutha wa service. Nĩ gũgũkorwo na ũmĩceni wa kũrĩkĩrĩria rĩu wa Archdeaconry ũrĩa ũgathiĩ kũrĩa Kĩanjogu sub parish mũthenya wa Jumaine thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩ na kĩbatithio kĩharĩrĩirio kĩa December, na mũndũ ũngĩkorwo ena mwana no one athuri a kanitha nĩguo eyandĩkithie. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo nĩ ta ũũ: bamĩrĩ ya David Mbũrũ Mũngai kana Rũa na arĩa maraharĩria harambĩ nĩ maratwĩtĩra harambĩ nĩ ũndũ wa kũrigitwo kwa David Mbũrũ Mũngai ũrĩa ũrathondekwo mũrimũ wa kidney failure, na ĩgakorwo kuo mũthenya wa mweri 7 December kũrĩa PCEA Church Gĩkũni kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ marenda mbeca 630,000 nĩguo ũrigiti ũthiĩ na mbere. Kuma kũrĩ Honorable David Mwaura, MCA wa Ndenderu Ward, nĩ tũramenyithio manyitanĩire na Nairobi Adventist Hospital Gaciĩ nĩ gũgakorwo na free medical camp mũthenya wa Jumaa ya mweri 28 wa 11 ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Kĩhara Primary School kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thinacara. Nĩ kũrĩ na mĩrimũ mĩingĩ maroiga nĩ gũgakorwo na free health checkups, mũrimũ wa maitho na magego, diabetes na BP screening, na no gũgakorwo gũgĩthomithanio ona ũhoro wa cancer screening no ũgathiĩ na mbere. Nĩ macokete makoiga mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra na kũrutithania na andũ acio wĩra mũthenya ũcio no eyandĩkithie. Hena namba ĩheanĩtwo haha, nĩ ngwĩkĩra ka message gaka harĩa notice board-inĩ, na arĩa mekwĩyandĩkithia magacemania kũrĩa Kĩhara Primary mũthenya wa Jumatano mweri 19 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na acio maka volunteer nĩ ũndũ wa kũrutithania wĩra na Honorable David Mwaura na Nairobi Adventist nĩ makaheo certificate gĩta kĩheo. Kuma Karura Kabete Karura Women Group nĩ maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na annual general meeting ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa mweri 22 wa 11, ndĩcia nĩ Juma mbere itũ, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kũrĩa Karura Kanyũngũ Primary School. Amemba othe nĩ maroigua marerwo makaiga mathaa. Kuma St. Tito's Girls Senior and High School nĩ maroiga kwĩna mĩeke ya grade 10, form 3 and form 4, na form nĩ ikaheanwo kuo kuma mweri 24 kinya mweri 10 December. ACK St. Andrews Wagunyu Academy nĩ maraiga onao mena mĩeke ya ciana cia playgroup PP1, PP2, grade 1 to grade 6, na ona gaka nĩ tũgwĩkĩra harĩa notice board-inĩ mũndũ ũngĩenda gwĩthomera. Nĩ gũgakorwo na National Youth Conference kũrĩa Kĩrangari High School mweri 4 kinya mweri 7 December, na kwĩna andũ aingĩ magakorwo kuo, na nĩ ya youth, nĩ ya youth na ndirona maheanĩte mĩaka, na arĩa magathiĩ me youth nĩ marorio magakua indo cia kwĩhumbĩra, mĩrengeti, macuka, na makue Bible, notebook, pen na indo ingĩ ta icio, na magakorwo makinyĩte kuo Aramithi mweri 4 December. Angĩkorwo no wende mwana waku akorwo agĩthiĩ semina ĩyo, yani conference ĩyo, eyandĩkithie na youth chair kwambĩrĩria ũmũthĩ kinya mweri 22 wa 11. Nĩ twĩtĩirwo hiki family ya Mr. and Mrs. George Kinyanjui Ndung'u na Mr. and Mrs. Charles Mbũgua Ngigĩ nĩ matwĩtĩire ũhiki wa Hannah wa Mbũi Kinyanjui na Moses Ngigĩ Mbũgua ũrĩa ũkanyitithanĩrio kũrĩa ACK St. Stephen Head Hill Mũthenya wa mweri 6 December thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha cai ũrĩrĩrwo kũu Crimson Garden, Red Hill. Moses Ngigĩ nĩ ũmwe witũ na ndiũĩ kana ekuo ũmũthĩ. Naroneka tarĩ kuo, nĩ tũgũthiĩ tũkĩmwanagĩrĩra. Imenyithia cia ikuũ. Famĩlĩ ya Eda Bene nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Joyfrey Gathagu kana Gukas kĩrĩa kĩronekire mũthenya wa mweri 14. Andũ nĩ maracemania kwao mũciĩ Karura ka Nyũngũ itũũra-inĩ rĩa St. Tito kwa Jackson Ngũyĩ kũharĩria mathiko. Nĩ tũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao mũciĩ St. Tito kwa Jackson Ngũyĩ. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sarah Watĩrĩ Ndung'u kana mwarimũ Mrs. Ndung'u kĩrĩa kĩonekanire kiumia. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ Karura Kagongo. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine na wako kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK St. John's Karura, acoke ahurũkio gwake mũciĩ Karura Kagongo. Famĩlĩ ya Mũthũmbi wa Wahiũ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa James Wahiũ Mũthũmbi kana Buda kĩrĩa kĩonekanire Juma thutha wa mũtino wa barabara. Gwake mũciĩ nĩ hakuhĩ na kwa kũrĩa Ngababa hakuhĩ na kwa Michael Gĩcũhĩ. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Famĩlĩ ya Mũtigairĩ Peter Mwaũra Ngũgĩ kana Gatune nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Mary wa Mbũi Macahĩ kana wa Mwaũra, ahurũkire mũthenya wa Aramithi. Nĩ tũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9 kwao mũciĩ nĩ Kagere Mũkũi Kagere kwa Peter Mwaũra Ngũgĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Ndĩna marũa ma Monica wa Rũgũrũ wa Caga na ma Emma wa Njikũ Kĩmani. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Rekei tu appreciate our secretary. Namo mahinda maya nĩ tũkũ invite ũrĩa ũroya ihiga oke na ihenya, akĩoya ihiga akĩrĩkia, arĩa mena taithi nao makorwo magĩũka. Mũrĩega kanitha na inde mwega no Jesu niwe mwega makiria ma maundu mo mothe. Hama rĩtwa njĩtagwo David Wanyoike kana ithe wa Kevin, na ngĩmũgeithia nĩ ngwenda nyina wa Kevin oke nĩgetha tuoe ihiga nake tũkĩmũinagĩra rwĩmbo rwĩ haha tũkwĩharĩria gwa gwĩka atĩa kũmũinĩra. Ngai wa muoyo amũrathime mũno nĩ gũkorwo atĩ no mũrathiĩ na mbere na kwĩrutĩra ũndũ ũrĩa mwaigire mbere ya na tondũ Ngai etagwo mũrĩhi wega-rĩ, weterere mũthenya ũmwe ũgeka atĩa ũkarĩhwo nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũgama na wĩra wa na niĩ ndaikia ihiga rĩakwa. Tũkũmũinĩra rwĩmbo rwĩ haha nake nyina wa Kevin nĩ arehe rĩake. Rwĩmbo rũrĩa tũkũmũinĩra nĩ ũndũ wa kũrĩa tũrũĩrĩirwo nĩ Ngai, nĩ tondũ ithuĩ watuona haha tũrũgamĩte mbere yanyu, Jehova nĩ atũrũĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ na Ngai nĩwe ũtũrũagĩra maũndũ-inĩ mo mothe, nĩ tondũ nĩwe watũrehire thĩ ĩno na atũrehire thĩ ĩno na mwĩbanga na ithuĩ. Rwĩmbo rũu rũthiaga ũũ: ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya mũmũthĩ, na mũke mũkĩrehaga ihiga. Wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩruta kũrĩ thĩna ĩtarĩ gĩkindĩrio, ningĩ akĩhera wakĩo gĩtuĩka kĩmũrĩ. Nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra, njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩtwa rĩake tondũ nĩwe Ngai. Ũcio nĩwe ngũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga. Aigire nĩwe Alifa na nĩwe Omega, kĩambĩrĩria na mũico na gũtũra muoyo. Nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Njiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ nĩwe Ngai. Mĩkuru yothe ya thĩna thiaga na niĩ gwĩ thĩna kana gĩkeno ndandirikaga. Ũcio nĩwe ngũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga. Nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Njiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ nĩwe Ngai. Andeithagia kũndũ kwega kwĩ nyeki nduru ndĩkia kũigua kwambararia rĩtwa rĩake itheru. Ariũkagia ngoro yakwa rĩrĩa yacucĩka, ningĩ no iteithio wakwa hĩndĩ ya mathĩna. Nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Njiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Nĩ andũ Ndiarekwo ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai, nĩ kũruta ngoro yakwa Tuĩke igongona itheru na rĩgĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio. Nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai wa muoyo amũrathime mũno na ihinda rĩa kũmũrĩha akamũrĩha wega. Andũ arĩa mena taithi rĩu moke. Mwene hinya wothe nĩ twagũtĩa mũno nĩ ũndũ wa andũ aya ndungata ciaku aya moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani na gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo iria ũmahete. Jehova mũtũũra muoyo, nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ wĩhokeku waku nĩ ũtũũrĩte igũrũ rĩao na nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩmarathimaga ona ũkĩmekaga wega. Na twagũthaitha rĩu moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ maturĩtie maru haha aya tũrona na maitho na angĩ arĩa Mwathani arĩa maheanaga through tithes ciao online othe nĩ tũkwenda kũmanengera na tha-inĩ ciaku na mokĩte Mwathani nĩgetha ona marĩrie kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩgetha nakĩo kĩgongona gĩkĩ kĩarie maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Mwathani twagũthaitha nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga na ũkĩmekaga wega me mawĩra-inĩ marĩa marutaga ma kwandĩkwo, ma biacara, ma kũrĩma. Ithe witũ nĩ twagũthaitha nĩgetha ũmakinyĩrie tha na ũtugi waku. No mahe indo nyingĩ Mwathani, ũmaingĩhie, ũmahe ũtonga wa ngoro na wa mwĩrĩ na wa meciria, ona ũtonga wa indo, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ matikanage. Twarĩria gĩcunjĩ kĩa 90 twakĩrathĩra gũtherema rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha gĩtuĩke ta mbegũ ĩyo yagũire tĩri-inĩ mũnoru, na nĩguo gĩciare maita igana. Makũmĩre Mwathani ciana ngi warĩkia kũmarathima, na nĩgetha matikahane andũ makamathĩra mondo ndũrĩku. Kĩgongona kĩa ũthingu ũrĩa ũtũũrwo mekĩte wega, na ũtũũre ũmarathimĩte nĩ ũndũ wa tha ciaku, makiumagara na magĩcoka. Wĩhokeku waku Mwathani ũtũũrage igũrũ rĩao, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Thank you. Bwana asifiwe. Mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na ũcio nĩguo mũhianĩre wake. Nĩ angenetie mahinda maya, ndĩramũcokeria ngatho nĩ kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. O tũririkananie atĩ mũthenya wa kiumia nĩguo mũthenya ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria wa Family Sunday, na rĩrĩa twaragia ũhoro wa Family Sunday tũkĩaragia ũhoro wa we na mũciĩ waku wĩ wothe ta Joshua, nĩgetha tũke tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtwarana na ithuĩ mahinda macio mothe atwaranĩte na ithuĩ, gũtũrĩithia, gũtũmenyerera, gũtũgitĩra na gũtwĩka wega. Na kwa ũndũ ũguo mũthenya wa Sunday tũkĩhoe Ngai nĩgetha agatũteithia ona gũka thĩinĩ wa nyũmba yake na igongona rĩ muoyo, na igongona rĩngĩtĩkĩrĩka, igongona rĩngĩtũma onawe ũigue atĩ nĩ ũrutĩte kĩndũ kĩna thogora, na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Tũgathoma gĩthomo kĩmwe ithuothe, tũkambĩrĩria gĩthomo gitũ thaa 3:30 cia rũcinĩ, na nĩ tũkwenda tu kũmũthaitha mũthenya wa Sunday tũgapaki ngari ciothe mwena ũrĩa, nĩgetha mawĩra marĩa mangĩ mothe magakorwo magĩthiĩ na mbere, makahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere wega. Hama tũkĩenda kwamba nĩ ũndũ wa serving points, na nĩ mũĩ tũrĩ aingĩ, koguo twĩtĩkĩre ithuothe tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte, tũtirahoya parking kwene, tũgapaki mwena ũyũ wa kĩharo nĩguo tũhote gwĩka maũndũ macio mangĩ, na tũgacoka thutha wa ũguo nĩ tũkarĩanĩra lunch twĩ hamwe ithuothe. Koguo mũtikanetĩkĩre gũtũtigĩra. Ũcio ũngĩ nĩngwenda kũmũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa mwatungatire mũthenya wa Sunday, rĩrĩa tũigagĩra nyina wa Mbũguo ũhoro. Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwĩka wega, no nĩ mũkũmuona tondũ nĩ aracokire wĩra ira, na ta ũrĩa ndamwĩrire egũkorwo gũkũ nginya mweri 31 December, nĩgetha tũkĩingĩra January tũingĩre twĩna mũruti wa wĩra mwerũ. Nĩ twanĩrĩire mũno nĩ tũkwenda kũgĩa na mũruti wa wĩra, na o mũthenya kũgĩaga na development ciaguo, no ĩno nĩyo ya mũthia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraririe na tũranĩrĩra ũhoro wa conditions iria tũkwenda, ndakorirwo no mũndũ rĩu ningĩ ũngĩ ngĩrwo nĩ kũranegenwo mũno, tondũ atumia a ndigwa matiririkanagwo kana athuri a ndigwa matiririkanagwo, no nao no mende kũheo wĩra. Na ngĩigua nĩ kĩndũ valid, tondũ mũndũ ũcio ndetereire akarehwo ha, akarehwo haha, no nake no mũhaka akorwo na mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki. Koguo nĩ tũrahingũrire mũhaka ũcio wa mũtumia ũcio wa ndigwa, ũkũigua atĩ we na mathĩiniĩ wake no ahote kũruta wĩra ũcio na wĩhokeku mũnene, na mũtũrĩre wake ũkorwo wĩna wĩhokeku mũnene, nĩgetha andũ acio rĩu matuĩke no mahote kũruta wĩra. Kwa ũndũ wa ũguo ona hĩndĩ ĩyo ndĩroiga ũguo, twanĩrĩire tũkanĩrĩra, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩa ũra apply, na tũtikanĩrĩra rĩngĩ. Mũthenya wa Friday mũndũ wothe ũrenda gũkuona wĩra gũkũ akorwo arehete application yake kũrĩ media, ĩ-addresswo to the PCC St Mark's Church Mũkũi. Hau nĩ twaiguanĩra. Rĩu twagĩthiĩ applications icio through, twĩke shortlisting, tũkĩmĩrore tuone nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩagĩrĩra nĩgetha tũmũhe wĩra. Koguo no age ndĩnacenjia, it is age 35 to age 45. Ĩyo tũtinahingũra, ĩyo ĩgũikara oro ũguo, na nĩ njũĩ hau hakĩrĩ hega. Twĩ hamwe rĩu kinyanagia na hau. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ ndaririkanio andũ a Jerusalem nĩ mekwendwo matithie na macemanie thutha wa service. Ndigwĩciria ndĩna ũndũ ũngĩ rĩu ngwenda kũmũmenyithia maũndũ maitũ makinyĩte hau na nĩ tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ nĩ atwaranĩte o hamwe na ithuĩ. Aciari arĩa mena ciana cithomaga gĩthomo gĩa teens, Sunday tũtigakorwo na teens service, ithuothe tũgoka nao 9:30. Koguo mũmaririkanie waigua makĩmwĩra nĩ maroka tũgathoma gĩthomo kĩmwe gĩa thaa cigana thaa 3:30 no Sunday school nĩ ĩgathoma o ta ũrĩa ĩthomaga nĩ tũgacoka tũtukane nao mathaa macio mangĩ tũkĩrĩanĩra lunch twĩ hamwe. Rĩu kumagia hau tũkũina rwĩmbo ũtugi wa magegania nĩgetha tũ invite mũhunjia. Mũhunjia nĩ aracokire kuma rũtha na nĩwe ũgũtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ na hĩndĩ ĩyo tũkorwo tũkĩrehe mũhothi wa mwĩhĩtwa tũgũthe nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe nĩguo tũthiĩ o tũrĩkĩtie ũtugi wa magegania. We wona warũgama na nĩ ũrona ithandũkũ haha ambĩrĩria gũka ona ongorwo rwĩmbo rũtigũkorwo rwĩ rwambĩrĩrie tondũ nĩũĩ no ũrĩũka. Ndĩkĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrega. Mwathani Jesu aheo goci. Rĩtwa nĩ tondũ ndona kwĩna ageni. Njĩtagwo Stanley Kĩng'oi, Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa nginya ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ njuga ndirutaga ũira wa rũcinĩ kana wa ira, nĩ wa ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani kũnjĩka wega. Bamĩrĩ yakwa nĩ njega, nĩ ndĩkĩmatigire amwe kũrĩa mũtumia agĩtungataga Good Shepherd kũrĩa kawaida, na tũkĩrĩ othe ona thayũ wa mwathani. Nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona kũhe kamweke, toguo ĩrĩa ndini auga nĩ ndĩrakĩrĩ rũtha, ona nĩ menyerete kuma ndagĩcoka, tondũ ĩno ngwĩciria nĩyo Sunday ya gatatũ, na mwathani agĩtwĩkĩte wega ona kũhe kamweke ngahota kũrũgama nĩ kĩheo kĩnene mũno kuma kwĩ Ngai, ndingĩonjĩra ona njĩra ya ũhũthũ. Ona gũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho ĩrĩa ndini nĩ gwĩtĩkĩra ndũgame haha pulpit-inĩ ĩno yake. Ndagĩkinya hau tũragĩthoma ũhoro wa kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, na no ngugaga na no wega ona tũkĩerũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, ona irĩkanĩro iria tũrĩkanagĩra ta andũ tũkahingagia. Na ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩu toguo tũrauga kwerũhia nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena ũndũ ũroneka nĩ ũkũrĩte, na ũrĩa senior citizen mandirikanagia atĩ wathi wakũra wendaga kuongererwo ũngĩ. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũkwenda ũndũ ũcio ũroneka nĩ ũkũrĩte rĩ, nĩ ũkwenda kwerũhio. Arĩa hihi nĩ ngũririkanaga ndĩramenyire mũthenya ũngĩ atĩ driving license kana marũa ma gũtwarithia ngari mathirĩte mweri 5, ndamenyire njereirwo nderũhirie mweri 7, na ona ndetigĩraga gũtwarithia, ndiaikara kana ndatwarithirie ngari mweri 6. Koguo o mwaka o mwaka arĩa me tũtwarithagia ngari nĩ twerũhithagia marũa ma gũtwarithia ngari. Ona kĩndũ gĩtagwo insurance nĩ twerũhagia o mwaka o mwaka. Ona ithuĩ enyewe rĩ, mũndũ nĩ onaga kũrĩ andũ me kĩheo kĩa goro mũno, noguo nĩguo na nĩ wĩtĩkio. Nguo ĩno nĩ njĩkĩrire mũno, ndikũmĩkĩra rĩngĩ, ĩgakĩerũhio ona ĩtarĩ ngũrũ na yagũrĩtwo mwaka ũcio ũngĩ. No rĩngĩ nĩ tondũ he mũndũ ũronekire nayo ĩroneka ta yakũra, ĩhanaine o tayo, ti gũkũra ĩkũrĩte no nĩ kũhanana, mũndũ agagĩcenjia. Koguo kĩndũ kĩrerũhio nĩ ũndũ ũkũrĩte no na nĩ ũkoneka nĩ ũgũgĩcenjio. Arĩa makĩrĩ na biacara nĩ tũĩ o mwaka o mwaka no nginyagia twerũhie mawĩra marũa maitũ ma wĩra ma nduka citũ, tondũ twaga kwerũhia rĩ nĩ tũgũkĩonana na kanjũ. No koguo ũndũ ũrerũhio nĩ ũndũ mũkũrũ, na itanathiĩ mũno ngĩririkane na ndamũra mũtumia wakwa kĩrĩa kũrĩa Gĩtuamba, no wega mũno ona kũririkana mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire na irĩkanĩro iria ciatwarĩkanĩire. Arĩa tũkĩrathimĩtwo ũngagĩtwo ithe mũthuri wa mũndũ kana mũtumia wa mũndũ, na ũndũ ũcio ti mũhũthũ ona gũgĩtwo ũguo. Na andũ amwe nĩ tuoyaga tarĩ ũhoro wa itherũ, na rĩrĩa twakĩonanagia o njĩra ĩrĩa tuonanĩire o kũu ũguo, tondũ ndigũkĩenda kũingĩra mũno, rĩrĩa ndekĩraga mũtumia wakwa gĩcũhĩ, harĩ ũrĩa twarĩkĩrĩkanĩire mbere ya Ngai na mbere ya andũ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, atĩ nĩ ngũtũria mĩhĩtwa ĩyo na kĩrĩkanĩro kĩu twarĩkanĩire nake. O mũndũ o mũndũ ũrĩa ũrathimĩtwo na kũrĩ o ũrĩa, no nĩ tũgĩthiĩ tũkamenyerana. Ũmũthĩ tiga rĩu tiga ithe wa Kevin, ithe wa Cecilia, mekuoyaga ihiga, nĩ ngũnũtĩte maikaranĩtie wega gĩtĩ kĩmwe, nĩ nguonaga makĩrĩkanĩra, ndigũkĩmenyaga no marĩtwa-inĩ ya rwĩmbo, na rwĩmbo rũu rwagĩrĩirwo rũgakĩnjĩkĩra hinya mũno, nĩgetha ũhoro wa kũrĩkanĩra. Rĩu andũ mathiaga makamenyanĩra, makamenyana ũhoro ũgakũra, mũndũ akonaga tarĩ o kawaida. Rĩu ona tũtingĩgĩtwarana, thiaga nĩ ngũka, na rĩngĩ no na ũhoro wa kũrĩkanĩra ũkaga. Mĩbango ĩkĩbangwo, ũgakora mũndũ rĩu areka ũndũ wake, gũtirĩ kũrĩkanĩra tũkwambĩrĩria haha, kana tũkwambĩrĩria ũyũ, tũrĩke ũguo. Ona kĩu kĩrĩkanĩro gitũ kĩa mĩciĩ rĩ, nĩkĩo tũkwambĩrĩria tũgĩcoka gũka kĩa Ngai ũrĩa tũtarona na maitho. Na ũhoro ũcio wa kũrĩkanĩra, ũndũ wothe ũkũrĩte nĩ wega werũhio, na nĩ wega kwerũhagio. Rĩrĩa ndokire Thursday ya mbere twacemania na senior citizen, ngĩona magĩkenga, nao makĩnjĩra ũratwĩra ithuĩ tũrakenga, ĩ we hihi nĩ ũreyona? Na ũhoro ũyũ ndahakikisha ũmũthĩ rĩrĩa mũndũ ũtarĩ wanyona kuma Domka Rũtha aĩra aya angĩ atĩrĩ, ta mũrorei nginya iniũrũ. No ndarĩkia haha nĩ ngũthiĩ kwĩrora kana iniũrũ rĩrĩa rĩkĩhana thutha kuma. Nĩ wega mũno kũmenyaga maũndũ mareka atĩa. Ũndũ nĩ wega ũndũ ũkamenyaga atĩ nĩ ũkwenda kwerũhio, kwerũhia maũndũ maitũ. Toguo ndambĩrĩria ũhonokio wa ira tiguo ndĩraruta, nĩ ũhonokio wa ũmũthĩ na wa ithaa rĩrĩ. Ũndũ ũgaikaraga ũkĩerũhagio o mũthenya o mũthenya, na nĩ wega mũno kũmenya mĩhĩtwa ĩyo. O ũguo tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 29, ibuku rĩu mũrango ũcio wĩ wothe, maũndũ marĩa Musa erirwo aririkanie andũ a Isiraeli merũhie irĩkanĩro ciao, na maũndũ marĩa mothe monire kuma me kũrĩa bũrũri wa Misiri, magakĩonera maũndũ marĩa mona. Nĩ monaga andũ acio makĩhoya ngai cia mĩhianano, na rĩrĩa manjirie rũgendo na Ngai rĩ, ona me kũrĩa akamaririkania mũtiatarũkĩirwo nĩ nguo, ona mũtiatuĩkĩirwo nĩ iratũ iria mwekĩraga. Maũndũ macio mothe makaririkanio. Na hĩndĩ ĩrĩa ngũgerekanagia ũndũ ũyũ nĩ ngũririkanaga aciari amwe aitũ twĩ nao gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, amwe marĩ kuo kuma hĩndĩ ya majeneti nginya ũhoro wa wĩyathi ũkĩrũĩrwo. Na rĩrĩa mekuona bũrũri ũgĩthakĩrwo nĩ maiguaga ruo, mamenya ũrĩa ruo rũrĩa magereire nginya andũ magĩte mĩoyo yao. Koguo nĩ kũmenya kũrĩa tumĩte na Ngai witũ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire. Na nĩ tũririkanaga wega atĩ andũ marathagwo mũndũ akarũma ngundi ya tĩri akauga ndakua tĩri ũyũ wa bũrũri wa Kenya. Koguo nĩ wega kũmenya kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩkanĩire na Ngai rĩ, nĩ ndĩkĩhingagia. O toguo ndagweta ciugo imwe, tũrĩ andũ nĩ tũriganagĩrwo na tũkona tarĩ ũndũ wa mũtugo. No kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, o we he harĩa mũndũ warutanirie na Ngai. Kuma maũndũ-inĩ mamwe ndĩmũririkanie kaũndũ kamwe niĩ ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩmwe. Niĩ itanamenya Jesũ nĩ ahonokanagia tondũ ndakĩrĩ kahĩĩ rĩ, nĩ kũgwa rũĩ ngathererio. Nĩ ndĩkũmũririkania haha. Rĩrĩ rĩngĩ nĩ ngiunĩra maitũ ngagwa mabiti ndaihu mũno nyumĩte mũtĩ igũrũ, na nĩ mami ngwendaga ndĩkĩmunĩre ngũ agĩũka akĩhote kũruga ndĩ kĩrathi gĩa gatano. O mũndũ o mũndũ he harĩa marutanĩtie na Ngai. Na niĩ ona andũ arĩa angĩ othe mangĩrega kana rika rĩakwa kana andũ aitũ, niĩ nĩ njũĩ kũrĩa Ngai atũrutanĩtie nake. Tiga kũgũa, tiga gũthererio nĩ rũĩ, ona maũndũ marĩa Ngai ekĩte rĩ, niĩ gũtirĩ ũndũ ngahana ta Paũlũ ũrĩa waugire, gũtirĩ ũndũ ũngĩndigithũkania na wendani wa Kristo. Ti thĩna, ti kũnyarirwo, ti ruo, ti rũhiũ rwa njora rũngĩũka atĩ rũndigithũkanie na wendani wa Ngai. Na rĩrĩa ngũririkanaga ũhoro ũyũ wa ũhoro wa kwerũhia kĩrĩkanĩro rĩ, tondũ nĩ ndauga nĩ ũndũ mũkũrũ ũkwenda kwerũhio, na ndahũthĩra marũa ma ngari, marũa ma biacara, maũndũ marĩa mendaga kwerũhio. Na mũndũ ũgwĩtwo Abrahamu atanetwo Iburahĩmu rĩ, he wa mĩaka 99 rĩ, makĩrĩkanĩra na Ngai kĩrĩkanĩro kĩarĩ ho kĩnene mũno. Akauga atĩrĩrĩ, Jehova mũrango wa 17 ngũthoma kamũhari ka mbere nginya ga gatatũ. Na rĩrĩa Abraham akorirwo arĩ wa mĩaka 99 rĩ, Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mũrungu ũrĩa mwene hinya, tũũra ũthiaga ũtekuma harĩ niĩ na ũtuĩke mũkinyanĩru. Ona no ndige gũthoma kau kangĩ tondũ nĩ gakũmwĩra weka maũndũ macio na niĩ nĩ ngagũthegeia. Ngai ndagaga kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa eranĩire, tondũ thutha ũcio nĩ tũĩ nĩ amũrathimire na mwana wa kĩĩranĩro Isaka, na magĩtherema mũno rũrĩrĩ rwa Iburahĩmu. No maũndũ maya ma kwerũhia kĩrĩkanĩro rĩ, atĩ tũũra ũthiaga ũtekuma harĩ niĩ no ũtuĩke mũkinyanĩru. Ciugo icio cierĩ, ũhoro wa gũkinyanĩra, mũndũ mũkinyanĩru rĩrĩa twĩ mũhuro wa riũa gũkinyanĩra, nĩ ma gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo eigana kwa igana ĩ, no mũndũ mũkinyanĩru Ngai agĩkwĩra tũũra wĩ mũkinyanĩru. Wĩ mũtumia, tũũra wĩ mũtumia mũkinyanĩru. Ũhoro-inĩ wa ũtumia, tũũra ũtũrĩte ũkinyanĩire. Tũrathoma na senior citizen mũthenya wa kana, ũhoro wa atumia arĩa akũrũ, Ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũtara aya ethĩ magathiaga na hakorwo nĩ megwĩtĩkĩra tondũ matiĩtĩkagĩra arĩa megwĩtĩkĩra tondũ ti othe magũkĩrega rĩ ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara na kũmenyerera mũthuri wake hau ngahũra rũhĩ nĩgetha mũndũ akamenya ũrĩa agĩrĩirwo. Koguo rĩrĩa twaheo mĩaka twakĩrũkia rĩ tũkamenya haha twĩna andũ twagĩrĩirwo nĩ gũtara ũrĩa marĩmenyagĩrĩra mĩciĩ yao ona athuri marĩ oho nĩ tũkũcemania na athuri nĩgetha mũndũ akamenya. Paulo andĩkagĩra Tito akamwĩra mũtumia wa ũrĩa mũkũrũ rĩ athiage na mĩthiĩre mĩega nĩgetha rĩrĩa gũtara ya nini rĩ mamenyerere mĩciĩ yao rĩ na kũroraga ciana ciao rĩ maũndũ macio mothe akamatarĩra nĩgetha ũhoro wa Ngai ndũgacambio. Nĩgetha rĩrĩa tũkĩrĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndauga nĩ njendete mwathani ndĩ Stanley Kĩng'oi rĩ nĩgetha ndĩ mũthuri rĩ ngamenyekana ĩ nĩma ndĩ mũkinyanĩru ũhoro-inĩ ũyũ ndĩraheana nĩ nginyanĩire ũguo tũra wĩ mũkinyanĩru. Athuri arĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai rekei tũkinyanĩre ũhoro-inĩ wa Ngai nĩgetha atumia aitũ na ciana citũ ciatuona rĩ he mũndũ ũrĩa gũtũthekia mũno twĩ mathiko handũ atĩ baba witũ nĩ mũhonoku arĩa mwarĩ kũ no mũririkane na ũhoro ũcio ũkĩnjaka wega mũno. Mũndũ ũrarutirwo ũira nĩ mwana wake rĩu kĩũria gĩakĩrĩ we nĩ ũkwenda kũhana ta baba wanyu nĩgetha akinyĩre ikinyo rĩu nginya icio mũndũ akamenya ĩ nĩma ndĩ mũthuri gwakwa niĩ ndĩ mũkinyanĩru na maigũrũ rĩa maũndũ mothe tondũ bamĩrĩ yakwa nĩ kuga no yuge kana no yuge ũrĩa thiĩte nĩ thiĩte toguo Ibrahimu tũra ũthiaga ũtekuma harĩ niĩ. Na rĩrĩa ngwĩthuthuragia rĩ ũhoro ũyũ ũcio wa gũtũra gũthiĩ itekuma he Ngai rĩ ũrĩa wanyũmbire na mũhianĩre wake rĩ na ũrĩa ũnginyĩtie haha rĩ nĩ handanathiĩ itegũtwarana nake. Kwaya matũinĩire rwĩmbo matwĩra nĩ ekũndongoria mwathani. Niĩ ihunjio kaingĩ ndutaga ikĩgũ kĩario nĩ ekũndongoria na nĩ rwĩmbo nyendete na kĩbungo gĩa gatatũ nyendete mũno atĩ guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩ mekũrakara. Rĩrĩa nĩ tũtongoretio nĩ mwathani tondũ mũndũ ũtekuma he mwathani nĩ gwĩtĩkĩra gũtongorio nĩwe toguo rwĩmbo rũu rwa kwaya mekũinaga rũkugaga gũtongorio nĩ mwathani hĩndĩ ciothe. Ũndũ wakwa ngĩka nĩ ndĩratongorio nĩ mwathani nĩgetha rĩrĩa ngũina nĩ ekũndongoria tokuga na kanua nĩma nĩ ndĩratongorio nĩgetha nduĩke mũkinyanĩru. Maũndũ-inĩ maitũ ma Ngai rĩ nĩ tũkinyanĩire na ndauga gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya igana kwa igana no Ngai ũkinyaga no nĩ kũgeria tũgeragia nĩgetha tũkinyanĩre. Rĩrĩa ndĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa tũiganaine nao rĩ nĩ monaga nĩ nginyanĩire. Rĩrĩa ndĩ gatagatĩ rĩrĩa twĩna arĩa anini kana akũrũ kũngĩra rĩ nĩ nginyanĩire ũhoro-inĩ wa ũhoro ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩgetha kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai gĩtũre. O mũndũ o mũndũ ndiũĩ kana nĩ mwahanaga ta niĩ niĩ no ndĩ mũnini ndaugaga rĩrĩa nganeneha nĩ ngeka ũndũ mũna na mũna ũrĩa rĩrĩa ngagĩa mũtumia nĩ ngakena rĩrĩa ngagĩa ciana nĩ ngakena na ũndũ ũcio rĩ ũgagĩũka ũkĩte. No rĩu amwe tũkĩragio ngathĩ icio twaugaga tũgacoka tũkariganĩrwo nĩ ũrĩa twereire Ngai. Kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai rĩ twarĩkanĩire atĩa? Nĩ mũrata wakwa ũgatũma kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai gĩcoke njoke na thutha kũrwaga gũtuĩka ũguo. Nĩ andũ arĩa tũkuhanĩrĩirie mũno magatũma ũhoro wa Ngai ũcoke na thutha. Nĩ mũthuri wakwa kana nĩ mũtumia ũngĩtũma niĩ njoke na thutha. Ona Ayubu nĩ augire mũtumia wake akĩmwĩra ĩka ũũ nawe ũũ nĩo ekire. Daudi akĩinĩra Ngai wega mũtumia wake akĩmwĩra nĩ weka gĩconoko mbere ya andũ. Na tũngĩthoma rũgano rũu wega nĩ tuonaga mũtumia ũcio arĩkĩimirwo ciana nĩ gũkĩrĩra ũhoro ũrĩa mũthuri wake Daudi erutanĩirie ũhoro wa kũgocithia Ngai tondũ nĩ amũĩ. Kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai rĩ tũkinyĩtie kũ? Nĩ tũkinyanĩire ũhoro-inĩ ũcio wa kĩrĩkanĩro gitũ nĩ tũhingagia. Rĩrĩa ndĩ mbere harĩa nyonaga maũndũ maingĩ mũno. Niĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai nĩ ndaugire atĩ niĩ ingĩgacererwo nĩ kanitha mwathani niĩ ndikenda gũcererwo. Rĩu amwe tũkaga tene no okorwo mũtirĩ mwarĩkanĩra mweranĩire o rĩrĩa ngoka Ngai werĩ ũkamenyaga nĩguo twarĩkanĩire. No nĩ wega mũno tondũ gũtirĩ handũ hatarĩ kĩrĩkanĩro gĩa gũka rĩrĩa tũgũka nyũmba ya Ngai. Tũkamenyaga ndoka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkĩ. Na nĩ maũndũ macio nĩ tũkũririkanaga. Ũhoro wa kwĩrutanĩria, ũhoro wa kũgoca Ngai. Thengiũ tondũ andũ a praise and worship a Gĩkũyũ nĩ mokaga maingĩ mũno tiga nĩ mathaa rĩmwe na tũkĩendaga kũina mũno ta rwĩmbo rũrĩa maina ndĩrwendete mũno atĩ nĩ tũkũremwo nĩ kũina nyĩmbo ta ũrĩa tũkwendaga nĩ mathaa ũrĩa mahana. Ũndũ ũmwe nĩ wa kũgoca Ngai, kũinĩra Ngai na tũnua twitũ onakorwo niĩ ndiũĩ ndĩ wa mũgambo ũrĩkũ no niĩ ũrĩa ngũina niĩ ndainĩra Ngai nĩgetha tũkamenya njigĩtwo nĩgetha ngocage Ngai. Ũhoro wa kũgoca Ngai ta ũrĩa tũinaga rwĩmbo rĩmwe nĩ tũinaga rwĩmbo thĩinĩ wa Johana 4 mũrango wa Johana 4 mweri wa 24 ugaga Ngai nĩ roho na arĩa mamũgocaga rĩ mamũgocage na roho na mamũgocage na ma. Na rĩrĩa ngũthikĩrĩria rwĩmbo tondũ nĩ wega gũthikĩrĩria ciugo he rwĩmbo tũinaga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho tukinyei hau praise and worship mũtikaine mũno nĩgetha rĩrĩ rĩrĩa tũthiaga rĩ nama nama nĩ tũthiaga twĩ thĩinĩ wa roho no rwĩmbo nĩ tũkũina tũigue kana ĩĩ nĩ marũa na rĩu nĩ njũĩ rĩu nĩ ndĩrũĩ wega nĩ tũthiaga twĩ thĩinĩ wa roho tũgĩka maũndũ maitũ rĩrĩa tũkwaria maũndũ ma nĩ tũthiaga twĩ thĩinĩ wa roho nĩ tũhoyaga twĩ thĩinĩ wa roho atĩ biũ biũ ũkaigua ĩĩ nĩ ngũhoya ndĩ thĩinĩ wa roho na thiage ndĩ thĩinĩ wa roho arĩ na arĩa ithe witũ rĩrĩa twĩ muoyo-inĩ ũyũ rekei kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai rĩ gĩtuĩke gĩa gũtũũra. Iburahĩmu akĩrwo tũũra ũthiaga ũtekuma harĩ niĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ tũtũra tũtekuma he Ngai mwitũ mũtũmbi. Nĩ maita maigana tumĩte njĩra ya Ngai mũtũmbi. O mũndũ no ethuthurie ũkamenya ũndũ ũyũ ndĩreka rĩ itũra-inĩ rĩakwa rĩ ndĩ mbere ya mũnyũmbi ũrĩa wa nyũmbi nĩguo ndarĩkanĩire ũndũ ũyũ ndera mũtumia ũyũ kana ndera mũthuri ũyũ rĩ ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai atĩ nĩ ngarekereria kiugo gĩta gĩkĩ gĩtarĩ hinya thĩinĩ witũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ nĩ ũhoro wa kũhera mehia. Ndamenya nĩ nyumĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai rĩ nĩ kwĩra Ngai andekere na njoke ngere mũtaratara-inĩ ũrĩa wagĩrĩire ũndũ ũcio ndahera ndigacokera rĩngĩ. Atĩ ti itherũ mũndũ ũratĩraga mũndũ ũracayaga akĩinĩra Ngai kana ũraconokaga akĩinĩra Ngai ũrĩa ũtũmbĩte. Rĩmwe ithuĩ tũrĩ arũme ta rĩu ũcio ũtũmũnjĩri iniro nĩ rĩracaina nĩ atũmire theke ndarĩkia. Na no wega mũno rĩmwe nĩ twĩraga atumia aitũ ciugo njega magakĩrĩkia no ũngĩkĩaga kũgathĩrĩrio rĩ wĩgathĩrĩrio ũkamenya ona akorwo ndina mũndũ ũranjĩra rĩ niĩ ndĩ biũ. Nĩgetha tũkamenyaga kũgoca Ngai na kũhera mehia maitũ ũrĩa kwagĩrĩire na ndarekerwo ũndũ ũcio ndikanacoke kũwĩka mũno ũrĩa ũtũmĩte thũkie kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai. Nĩ ngĩaria ĩ nĩ ngĩcoka ũhoro-inĩ wa ngwatanĩro tũguo ya itũ na Ngai ũguo twĩragwo kerĩ nĩ cero group ĩna tũgacemania thaa cigana nĩ kĩrĩkanĩro kĩu nyunĩte atĩ twarĩkanĩra na andũ arĩa angĩ ndihingagia. Ona no kũrĩ maũndũ mangĩ matũmaga ũgoci wa Ngai na mũndũ erwo nĩ akinyanĩire tũmaũndũ-inĩ tũmwe. Rĩrĩa tũkwanjia itatĩ citũ andũ amwe matihingagia kwanja kwĩ andũ amwe me mũtino kana nĩ mũtino kana nĩ mũnyaka marĩaga namba ĩmwe na andũ acio ti aingĩ marĩkagia itatĩ-inĩ. Mũndũ agagĩthiĩ akiumĩria na andũ arĩa angĩ. Kĩrĩkanĩro gitũ na andũ arĩa angĩ na Ngai rĩ gĩtwaranĩte atĩa? Rĩrĩa twĩ maũndũ-inĩ maitũ twahera ũndũ ũcio nake Ngai nĩ atũrekagĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa gwĩtheria na kũreka tũtherio nĩ Ngai. Tondũ maũndũ mamwe matũmaga kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai nĩ gũthiĩ na njĩra iria igũtũma twage gũkorwo tũroneka ĩ nĩma mĩthiĩre itũ nĩ yaregana na ũtheru ũcio. Nĩ ngwĩraga andũ a gĩthũngũ Nĩ ndakĩnyitirwo nĩ magerio nĩ ipindi cia Citizen na Inoro. No Inoro nĩ ndĩrathiĩ ndĩgĩcikĩtie nja tondũ rĩu nĩ makĩnogirie. No rĩu ona kĩngĩ itarendaga kwĩrorera habari yathira thaa ĩmwe kĩretwo kĩa Ayana atumia erĩ matiramenyekana nĩ a mũthuri ũmwe kana nĩ a ũrĩa ni mũirĩtu ũretwo Celestine hau wĩna maũndũ moru mũno matagĩrĩirwo nĩ kwario mbere ya andũ. Rĩu na no mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ maita merĩ atumia ange ũcio ena hinya ena nyina wa Celestine ange ena gũkũ na gũkũ. Ni kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai tũmaũndũ tũmwe nĩ tũkoraga andũ ũkona mũndũ nĩ arona ta gũkũ ta gwĩ kwega rĩngĩ agatoboka o kuo. Nĩ wega mũno kwĩmenyerera ũhoro wa gũikara na ũtheru wa Ngai. Ndĩ mũtumia nĩ nũmĩrĩre he mũthuri wakwa, ndĩ mũthuri nĩ nũmĩrĩre he mũtumia wakwa, tondũ kĩu kĩngĩ ndiũĩ nĩkĩ ndĩragĩthiĩ gwetha. Maũndũ macio magatũma kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai ndehĩtire nĩ ũyũ ngakĩonaga ĩ kwĩna angĩ anga mena mĩinainio mĩega gũkĩra ĩrĩa. Nĩ wega mũno kũmenyaga maũndũ marĩa megũtũma kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai kĩehere. Na maũndũ macio nĩmo mathũkĩtie mĩciĩ tondũ mĩciĩ yaga kwagĩra nyũmba ya Ngai na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩkanjia kwehera. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũnyitana wega na Ngai. Toguo Iburahĩmu erirwo tũrothiaga ũtekuma harĩ niĩ. Kũnyitana na Ngai hĩndĩ ciothe. Na ona mũndũ ataugĩte nĩ manyitanĩte na Ngai ndũgũtinda ũkĩrwo nĩ gekuonekana atĩ mũtumia ũyũ ũhoro wake na Ngai matiũranagwo. Na ũhoro ũcio na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai na gũtũma gũtuĩka mũtũmwo wake. Praise and worship team matũinĩire rwĩmbo tũinaga twĩ yuthi mũno. Campaign ĩno twĩ nayo nĩ ya kuga Jesu nĩ agĩrĩire. Tuoete moko maitũ na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ. Nĩ rĩ wĩrĩga kũrũgama na magũrũ maku uge Jesu Kristo nĩ mwathani na ndangĩcambio ndĩho. No ona kũngĩthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa, nĩ wega mũno kũrũgama na magũrũ maku. Kana rĩrĩa cikwanjia kwario rĩ ũkuga ĩ nĩ ma Akristo ona ahunjia rĩ nĩ mathire mũno. Ira handũ ndĩrarĩ kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri he wĩra ũrutagwo na mwene wĩra ũcio nĩ mũrata wakwa. Na mũndũ ũngĩ aragĩũka cirakĩanjia gũkĩario ũcio nĩ akĩũĩ andũ mũno we wa kanitha wa Idi. No andũ a kanitha wa Idi nĩo merĩga atungatĩri a kanitha wa Idi nĩo merĩga State House. Ndĩrathikagĩrĩria rĩu ũcio akanjia kuga ti kwenda kwao ĩ nĩmo makoragwo mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire atungatĩri na ahunjia monekaga marĩ ahinyĩrĩrĩku. Nĩ mahinyĩrĩrĩkaga mũno koguo na kĩu maheirwo rĩ amwe marakĩanjia kuga ĩ kũrĩ maheirwo mĩrongo njara itanaganda. Rĩu ngakĩrora mũndũ biũ biũ mĩrongo ĩyo nĩ ĩgũtũma ũtinde kũu mathaa macio mothe. Na warora andũ amwe rĩu maragĩtende ũcio nĩ aratenderirie ndeto mũno na wa kanitha wa Idi aratenderia ciahunjia. Rĩu ndagĩka ya mũico ũhoro ũgĩthiĩte nĩguo arakĩmwĩra na ũkĩmenywo twĩ nake haha no mũhunjia ĩ aramwĩra we nayo kĩrekire ngĩrute ũhoro haha ũguo njungage maĩ njikarĩire ihiga we nĩ ũngĩngunyie nĩ ũngĩhingĩire ritho. No rĩu no nginyagia angĩrarutire ciothe nĩgetha amenye kaũndũ kamwe ahunjia mekaga atĩa. Makĩragwo ũhoro wa kũnyitana na Ngai ũkamenya ĩ nĩma niĩ ndĩ mũthuri nĩ ngũnyitana na Ngai. Na Ngai tondũ ndathũkagia kĩrĩkanĩro gĩake andũ nĩo mathũkagia kĩrĩkanĩro gĩake niĩ ndigũthũkia kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai. Na wona twamenya ũguo rĩ kĩrĩkanĩro gitũ rĩ nĩ gĩkwerũha na Ngai nĩgetha rĩrĩa twambĩrĩirie ta ũrĩa twambĩrĩirie na tũkĩenda ũhoro wa Ngai. Ĩni ta he mwarĩ wa ithe witũ auga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda gũtuĩka wa kanitha ũyũ ndekĩra tiki ũguo tondũ no tũkuonana nake ndĩmwĩre mweri 16 Novemba warũgamire na kĩrĩkanĩro mbere ya Ngai ũkiuga nĩ ũgũtuĩka mũkristiano wa kanitha ũyũ kũrĩa gũthiagwo fellowship cell group ũrĩa ithiagwo we ũmenye kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ mwarĩkanĩra. Na ithuĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire na Ngai rĩmwe nĩ gũkaga mathitũka rĩmwe anga mũthĩ nĩ ngũthiĩ anga ndigũthiĩ mũthĩ nĩ ngũina anga ndikũina. Ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai ti gĩaku na mũhunjia waku ti gĩaku na mũtungatĩri waku ti gĩaku na ngwatanĩro ya kwanyu nĩ kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũtũũra. Na maũndũ macio wona mamenyeka ũguo rĩ mũhoro ũgagĩthiĩ wega tũrothiaga ũtekuma harĩ niĩ no tuĩke mũkinyanĩru. Andũ aitũ rekei tũkinyanĩre ũhoro-inĩ wa Ngai. Na ũhoro wa mũndũ amenyaga ikinya rĩmwe kwa rĩmwe. Niĩ nĩ rĩrĩa itoĩ andũ mahunjagia atĩa, he mũndũ ndĩrageragia gũciana tondũ ciana andũ aingĩ. Hĩndĩ ĩyo ndioĩ kanitha, nĩ ndendete gũthiĩ kanitha, na nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia tondũ nĩ ndirikanaga. Niĩ rĩrĩa ndathiaga kanitha ndiendaga kũmenya ũcio ũrahunjia toguo ndũgamĩte ekaga atĩa kana araire kũ. Niĩ ndendaga kũmenya ta hau arathoma, hau arathoma, kiugo kĩu nĩkĩo ndĩna bata nakĩ, nakĩo niĩ ndirĩ na bata nake, nĩ athiĩ kũrĩa egũthiĩ. Hau athoma, onakorwo ndiarĩ na Bible, no rĩrĩa ũhoro wanjirie kũnjũka ndahoya mũno, ngĩra Ngai rĩrĩa ndarĩ na magerio ma gũthiĩ wĩra kiumia hau nĩ ndathondekire na Mwathani, no niĩ tigũkĩenda nĩ ũrĩa gwagĩikarĩte. Rĩu ngĩkĩra Ngai, rĩu ũkahe wĩra ũngĩ itarĩ thiaga mũthenya wa kiumia, tondũ ndaheagwo andũ arĩa angĩ othe makainũka na nĩ magana, ngakorwo ndĩ wĩra mũthenya wa kiumia nĩ tondũ wa kũhorera na kwĩhokeka. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthiĩ kũu na nĩma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgĩthiĩ. Rĩu niĩ ngagĩkoragwo ndĩ wĩra, arĩa angĩ makĩhinga Juma, ndĩ thigũkũ ndĩ wĩra, onakorwo nĩ ngaheo obu. No rĩu ndarihoire Ngai atĩ Ngai ũngĩkahe wĩra ũngĩ itarĩ thiaga kiumia, nĩngeruta kũhunjia tũrĩa nyonaga andũ makĩhunjĩria andũ aku. Ndiakendaga kũhunjĩria pulpit, ndiendaga kũhunjia macakaya na kũndũ kũu kũngĩ na fellowship, no kanitha ngagĩtigĩra mũtungatĩri. Kĩrĩkanĩro kĩu ndingĩkĩenda gĩthire gĩakwa na Ngai. Mwarĩkanĩire atĩa na Ngai rĩrĩa we wetĩkirie ũhoro ũyũ, na rĩrĩa tũkũmenya atĩ Ngai nĩatũheaga muoyo, kĩrĩkanĩro gitũ rĩ nĩ kĩerũhaga. Hakorwo gĩtirĩ kĩerũha rĩ, maũndũ marĩa mangĩgiria matuĩke ma kwerũhia rĩ, rekei tũmamenye wega, tũmerũhie nĩgetha tũikare wega na ngwatanĩro njega na Ngai. No ti rĩrĩa rĩmwe tũkĩonaga rĩrĩa kwaritũha nĩguo mũndũ arateng'erera na agathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai agakiuga nĩ mwakĩmenya ndĩna kaũndũ gaka kangorete, no rĩrĩ athuthurio, ĩ nĩ athuthurio, ona ũtheri wa kanyũngũ ndũkĩroga mĩaka ĩtatũ ni. Rĩrĩa mũndũ akĩrega gwĩka ũndũ, rĩrĩ mũndũ agatĩra mwaka mũgima, no nĩ ekũririkana hĩndĩ ĩrĩa egũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ wega gũtũria kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai nĩgetha ndĩkie. Rĩrĩa mũndũ ehĩta na kĩrĩkanĩro na Ngai, tũrĩa twanahĩta maũndũ-inĩ mamwe, na ithuĩ tũgetua twĩ kanyũmba gaitũ ga thĩinĩ. Ciugo ici hĩndĩ ndonire ũhoro wa kwerũhia kĩrĩkanĩro na kwĩhĩta mbere ya Ngai thĩinĩ wa Tirĩrĩri bũrũri, Judges chapter 11, mũndũ ũmwe wetagwo Jefitha akiuga tondũ mathiĩte kũrũa na andũ metagwo Amoni mbara-inĩ, akĩhĩta kĩrĩkanĩro na Ngai akiuga wona ndahota Amoni aya mbara-inĩ, kĩrĩa gĩkandũnga mũrango-inĩ rĩ, kĩu nĩkĩo ngaruta tarĩ ihaki rĩa njino, ũtekũmenya nĩkĩ gĩkamũtũnga. Na nĩehĩta mbere ya Ngai, ũrĩa wamũtũngire nĩ mwana wake wa mũmwe wa mũirĩtu. Nĩ akĩiguire ruo rũnene mũno, akĩmũria mwarĩ wakwa wanjĩka atĩa, tondũ nĩ njĩhĩtĩire ndĩ mbere ya Ngai atĩ kĩrĩa kĩrĩndũnga nĩkĩo ndĩrĩnengera Ngai, na gũtarĩ ũndũ wa nganja, ndarĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ ndangĩhĩta mwĩhĩtwa acoke agarũrũke. Mũirĩtu ũcio no wakĩrutire tarĩ thĩnjo, mwana wa mũmwe na ndarĩ ũngĩ, o nĩgetha tuone hinya, na tondũ nĩ mũtongoria ndangĩkiuga ũndũ acoke agarũrũke. Na no wona hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa tugĩte ũhoro-inĩ wa Ngai tũtikanagarũrũke. Wagarũrũka nĩkĩo gũthoma hau gũcokeria Maathani 49 ũgakĩigua maũndũ marĩa monekete thutha wa gũthũkia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ thĩinĩ wa Mariko 6 tũngĩthoma kuma mũhari wa 14, na ĩkũndirikanagia hĩndĩ ĩrĩa Herode akenirio nĩ mwarĩ na mũtumia ũrĩa wakuĩte wa mũrũ wa ithe. Mũirĩtu ũcio ainĩra andũ wega rĩ, mũthamaki Herode akĩmwĩra, ũnjĩre kĩrĩa gĩothe ũkwenda, onakorwo nĩ nuthu ya ũthamaki waku nĩ ngũkũhe. Rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũritũ mũno, hĩndĩ ĩyo nĩguo Johana Mũbatithania e korokoro-inĩ agĩthiĩ kũũria nyina, na haha he magerio mũno. Rĩmwe andũ nĩ mathũkagia kĩrĩkanĩro kĩao, tondũ nĩ werwo ũguo mwarĩ wakwa rĩ, thiĩ uge kamũndũ kau karagiria hikio nĩ mũthamaki ũyũ rĩ, nĩguo kwenda kĩongo gĩake kĩihũri-inĩ. Mũthamaki Herode tondũ nĩehĩtire na ndangĩgarũrũka nĩgetha muone hinya wa mwĩhĩto, gũtirĩ ũndũ ũngĩ gwagĩthire no Johana Mũbatithania gũkua o mũrĩ ũtakĩgwa ũhoro wa Ngai. Nĩ wega mũno tũmenyage rĩrĩa mĩhĩtwa ĩyo twĩhĩtĩte, ũritũ wa mĩhĩtwa ĩyo na makĩria, na tondũ nĩ ĩgĩkũrĩte Ngai nĩonete nĩkĩo gũtũhe ũhoro ũyũ wa kwerũhia kĩrĩkanĩro rĩ nĩonete thĩinĩ witũ nĩ tũthaĩrĩire nĩ twanjĩtie gũcoka na thutha ũhoro wa kĩranĩro gitũ na Ngai nĩ ũkunderete ndigũkiuga nĩ ũkũrĩte kana nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno rekei tũwĩkĩre hinya rekei tũwerũhie rĩngĩ ithuĩ na nyũmba citũ ithuĩ tũrĩ aciari twambĩrĩirie ciana citũ nĩ ikũhota gũtũrũmĩrĩra nĩ ikuona ti itherũ andũ aya nĩ maratũtwarithia na njĩra ĩrĩa njega na kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai nĩ gĩgũtũra andũ a Ngai Ngai atũrathime tũkerũhia cirĩkanĩro citũ. Indo ciothe iria twĩ nacio ona ithuĩ tũrĩ aku na nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtũrathimĩte na ũgatũhe indo ici iria tũkĩte nacio ũmũthĩ nyũmba-inĩ yaku wĩ mũhothi wa kwĩyendera Ithe witũ ona iheo iria ingĩ ciothe twaruta twakũhoya nĩgetha ũngĩtuĩka wa gũciamũkĩra na nĩguo irute wĩra mwega ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokeriei ngatho. Amen. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wokire nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, getha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩo nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o toguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie muoyo waku na ngoro yaku, no nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩe gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa ĩitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo, nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho. Amen. Thank you. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nĩ tũgũkũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ twarĩkia kũiyũkia na maũndũ marĩa ma hitho mamũre, irio iria irĩ bata cia roho na iria cia mwĩrĩ, na thakame ĩrĩ bata mũno ya mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo. Na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku na ũtugi waku ũrĩa wĩ naguo kũrĩ ithuĩ, na atĩ tũrĩ ciĩga cia ma igwatanĩtio kũna na mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo, naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ arĩa othe magwĩtĩkĩtie. Na ningĩ nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ tũrĩ agai a ũthamaki waku ũtagathira nĩ ũndũ wa kũwĩrĩgĩrĩra, na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende. Ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie, Ithe witũ wa igũrũ, ũtũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikare o rũmwe na ngwatanĩro ĩmwe nyamũre, o na twĩkage mawĩra marĩa mothe mega marĩa ũtũthondekeire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, ũrĩa hamwe nawe na Roho Mũtheru arotĩo na arogocwo kũndũ guothe tene na tene. Tũrũgame ithuothe tũnyitanĩre kũgocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, nakuo thĩ kũgĩe na thayũ, na andũ no maiguane. Nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we mwathani Ngai, mũthamaki wa igũrũ, Ngai Ithe witũ na hinya wothe. Mũrũ wa Ithe witũ, weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. Weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. Weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. Guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mwathani, we nowe mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, wĩ igũrũ mũno mũno nene-inĩ wa Ngai Ithe witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikaranagie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ na mũtũre mwendetwo nĩ Ngai. Nĩ twakinyia service itũ mũthia, na nĩ tũkũina rwĩmbo namba 307 tũtongoretio nĩ kwaya.